Thikũ nini thutha wa thirikari ya Nyandarua kwamũrithia onjoria nguo cia mĩtumba arĩa marenderia mũgũnda-inĩ wa reri, onjoria aya nĩmacokerire wĩra wao mũgũnda-inĩ ũyũ. Gavana wa Nyandarua Kĩerie Badirisha athĩte onjoria aya macokererie mũgũnda-inĩ ũyũ wa reri thutha wa kwamũkĩra mateta mao makiuga thoko ĩrĩa maratwarirwo ĩrarĩ na gĩko. Ngai tuteithie biũ Badirisha watwĩrie nĩ ũgũtũbadiricĩra maneno na rĩu nĩ ũregire gũtũthondekera taũni ĩno ĩbangwo nginya andũ ana gũkũ mĩkawa-inĩ na gũkũ mbucĩri ici ciana gũkũ ciothe manaiharire biũ. No kũrĩ onjoria arĩa makoretwo makĩenderia thoko-inĩ ya Olkalau ikinya rĩrĩ nĩ rĩmararakĩte. Tũtirendia onakĩ ona ithuĩ twĩna ciana tũrarera na twĩna mathirĩ nĩ tũrarĩha rũni nĩgetha ona ithuĩ tũhote gwĩka atĩa twĩteithie tume tondũ ona ithuĩ gũkũ tũrĩ ti kuga atĩ tuonagwo nĩ andũ mebara tũtionagwo nĩ andũ mebara maumaga na kũu o ũrĩa wothe arĩingĩra nĩguo rĩgũkinyĩrĩra. Ndikwenda andũ acio maharazwo nĩ mũndũ nĩ arute wĩra harĩa arona nĩ arateithĩka no mamenye atĩ nĩ tũrĩ na permanent solution ya kũmaiga handũ hega harĩa tũgũtigĩrĩra nĩ marona mbeca cia o mũthenya na customers nĩ maroka. Tũkwenda gũkũria na gĩtĩo mheshimiwa ũngĩtwĩra atĩrĩrĩ thoko ĩkoragwo ĩha tondũ all over town ĩkoragwo disorganized. Ti Jwakari andũ nĩ marĩte, ti reri andũ nĩ marĩte, ti Kĩanda andũ nĩ marĩte, thoko ĩrĩ ĩkoragwo ĩrĩ ĩrĩkũ ona ũngĩhota kũria mũndũ na kũmwerethera ũngĩmũhe direction ĩrĩkũ. Onjoria ya thoko marauga endia aya reri marahĩta agũri mbere ya makinyĩte thoko-inĩ rĩrĩ mahatĩkĩtwo nĩ ngombo cia kwanjĩrĩria biacara. Korwo no kũhoteke moke tũkorwo hamwe tondũ biũ no kĩhĩtũkĩra kũu nĩ ũiguaga makiugao matingĩtĩkĩra kwambata gũkũ tondũ gũkũ nĩ kiugũ no ithuĩ tũtũraga kiugũ tũkirĩrĩirie gũkũ na ũhoro mũnene nĩ atĩrĩrĩ thoko ĩno nĩwe ciarĩte thoko icio ingĩ tondũ ĩno nĩwe tũrĩte kuma kĩambĩrĩria. Enderia rĩa reri othe rĩ mangĩingĩra gũkũ nĩguo wega to nginya gũkũ ũrakora mathenya nginya andũ nĩ maraigua heho waigua heho rĩ wa mbere mũhuko ndũngĩimba ũtarĩ kanyamũ. Kĩndũ kĩa mbere rĩ tũrarutirwo harĩa reri-inĩ tutinamenya atĩrĩrĩ nĩkĩ harekĩrwo naho of which nginya deputy president nĩ aririe na akiuga andũ arĩa mereri-inĩ rĩ marekwo maikare hau nginya hĩndĩ ĩrĩa reri ĩkahũthĩka. Thirikari ya Nyandarua nĩ ĩrakoretwo ĩranĩra kwararamia thoko ya Olkalau nĩguo onjoria aya arĩa makoretwo makĩenderia nguo ciao nja wa thoko macoke thĩiniĩ ĩndĩ ndĩigana gwĩka ũguo. Warutirwo andũ othe magĩthiĩ reri arĩa angĩ magĩthiĩ na kũrĩa ithuĩ gũkũ nginya na gũkũ mĩkawa-inĩ gũtirĩ kĩndũ tũrona na nĩ twahoya Badirisha gavana witũ atũiguĩre tha tondũ nĩ aroya magoti ona igoti rĩrĩa inene oyaga kũndũ gũkũ rĩu nĩ aratwakĩire nĩ arahũrire mahiga maya maitũ marekĩrwo waya ndiũĩ kana tũrĩgĩcinagĩra nyama gũkũ kana nĩ magwĩka atĩa. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.